Kwina mweneni na mwihoko kuri anake mwena wa Tharaka Nithi thutha wa thirikari ya kaunti-ino kwanirira ati ni kwambika weeru thukuru cia kothi cia moko iria cioikaine ta polytechnics. Kuringana na atongoria mibango iyo matongoretio ni Abraham Maruta, thukuru ici ni ihetwo muigana wa shilingi milioni 1 cia gucirikia na kugura imwe cia mashini iria irafataranika. Na hizo polytechnic 20 zote zitafaidika na shilingi za kujaribu kuzirekebisha infrastructure wise, na zile hazina equipment zitaweza kununuliwa equipment. Oho ni augite ati thukuru ici iria iteanirio gwa kahinda ka miaka 20 ni igubatara imwe ithondekwo weeru kuona ati nyingi ciacio ni ithukite muno. Tekniki zetu zile tumezunguka kwanza kabisa ni kama deserted. Ni ikinya riukite guko mathukuru namo magithie na mbere na kuhimbiria mathomo meru niguo kugacirithia taranda mwanya mwanya cia ciana kuona aingi ao ni moragira thutha wa kuremwo ni mathomo.